kaunti cia Narok, Tharaka Nithi, Laikipia, Kwale, Migori na Nandi icio cierĩgĩrĩirwo kũgunĩka na kĩmanjĩka gĩa ciringi birioni 2.1 ũnyitanĩri-inĩ na thirikari cia Finland na Sweden mũtaratara-inĩ wa ũtambia na ũheani wa maĩ matheru kũrĩ mũingĩ. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩirio thutha wa gĩikaro kĩa mwanya kĩa magavana kaunti ici ithathatũ na arũgamĩrĩri a thirikari ya Finland na Sweden mwena wa Naivasha kaunti ya Naikuru. Na tũkoragwo na thĩna mũnene wa maĩ gũkorwo matikĩrĩ maiganu na kũndũ kũingĩ gũtirĩ mbura nyingĩ. Kwoguo nĩ wĩra mũnene tũkũnjĩte cati tũũrute. The challenge of water is real and you know the importance of water. We are working closely with development partners, the government of Sweden, Finland and other development partners to see to it that at least our people are able to access clean water. Barũthi wa Sweden gũkũ bũrũri-inĩ Ann Jadfelt agĩkĩra ũndũ ũyũ mũkonde augĩte nĩ mehotorete gũteithĩrĩria Kenya mĩtaratara-inĩ ya ũheani wa maĩ matheru kuona atumia na ciana nini nĩo magirĩkaga makĩria. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna gĩkĩ Ismail Shaye, mũigana wa ciringi birioni 2.1 nĩcio marĩkĩtie kwamũkĩra kũrĩa o kaunti kũgunĩka na ciringi birioni 120 ikĩrĩka-inĩ rĩa mbere rĩa mĩtaratara ĩno. Mwena-inĩ wao magavana arĩa marekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩ meranĩire gĩkeno kĩao nĩ ũnyitanĩri ũyũ. Tũgatigaga gũthũkia harĩa rũĩ rũrakiuma. Rĩu nĩ ũkuona okorwo nĩ kũruta Olborosot na kũndũ kũngĩ. Ithuĩ kwanja ithuĩ Agĩkũyũ nĩ ũndũ harĩa mũndũ akĩiguaga atĩ hena mburoti maguta maguta, na hĩndĩ ĩyo nĩ Liberia nĩ ĩkire atĩa? Ĩracereherwo. Tũkwenda tũtige mĩtugo ĩyo na rĩu nĩkuo twathiĩ. Tuoyanĩte ithuothe, gavana wa Nyandarua na ithuĩ, nĩgetha maũndũ macio tũhote gũprotect harĩa njũĩ ciumaga. We must ensure that the water companies, the county government and the WSTF read from the same script and they use a common contractor who has been procured by one agent, because at the end of the day what matters really is the delivery of the projects, not who was procured and who is implementing. Girifotera Kameme TV jitagomora wagunya.